nä ngatho nyingä må no må no nä gå ikarania na ithuä thä-inä wa tabarä ra ya kä må rä må ndå akauga BBI proposal ni moja tu, rais atakuwa ni wetu but serikali itakuwa ni hao wengine. Kauga rest in peace BBI. Most of Mount Kenya leaders didn't go to present their views because they had taken a political stand. Na kauga aigiao ni modo weto Soli Michael. Asante sana. Kauga most had taken a political stand. Tanga kauga a lot of them are just a letdown. Ucio kauga hemo drauga nima uguo mheshimiwa Ali Sarauga nima muno akauga very sober minded people. BBI twedrone kureho kuri ithui turirio no ithui twaigua ati ni maronekanite na hau now why don't people open their eyes and vote for people like Alice? I honestly like how you articulate your issues firm and precise. Gather nyingi muno. Honorable Alice and Kiruga are sober and articulate. I share in their statement, we don't need to change our constitution. What we need is the goodwill of implementing it. We ensure all aspects, departments, arms, and institutions enshrined in it are functional. Nakauga adding more offices in the name of expanding the executive for inclusivity. Nakuraga devolution is denying the common mwananchi the sovereign power as articulated in the Article 1 of our Constitution. Yes. Johnson Derito. Akaga the time around, this time around, Mount Kenya must be very alert. Very alert leaders must speak in one voice to protect the needs of our people. Coffee, tea, milk, pyrethrum, potatoes, etc. Ati nihigo ruwinyu mokiagiro no gukira. Mukira mwarie na ruthiomi rumwe na mugambo umwe. Mwire andu haha uria kurathie na mbere. Niguo jega iyo ni statement itu. Na tare uri nyitane no gumwishwa ali Sarauga kauti ati tukauga ithuĩ tutikwenda andũ aitũ moke mahenererio merwo haha nĩ hega tarĩu nona hĩndĩ ya gĩthurano gũtirĩ andũ matũteithirie ta yuthi jeshi ya nduthi jeshi ya probox jeshi ya sienta ĩyo yothe nĩ atũteithirie mũno na twameraga mũingire kona ciothe andũ othe maumirio moke mathure Jubilee na president witũ na mũnini wake wacoka kwarĩka tarĩu ni gwakwa ndagire na bara nene muno ati o andu aria nduthi o andu aria probox ni mambia kunyitwo kacio cia njuti njega na ni mundu urerera ni mundu mwendire kumira o aria ni mundu endetie akathia koya runi akagura ka probox akagura gatuthia kuagira andu hau to ndenda kuiya ni gwakwa ndagire bati kuhutio ni mundu na njuga ni mahutio I am ready even to go to court. Tutijuka tukamisiusaga andu njega ukai mutumiriria andu tukamagaruka nyingi kwarika na ni turuga atiriri ithui turenda kuigua what is the benefit of Wanjiku to tariu ni njengari niona haha njikarite tiani andu acinga na ni mathathuri atitonde mutongo okorwo na andu uria mauka makakua nae makauga we kioneki gyaku ni turakira tuguthura kuguni bosi yakwa na bemwe no acho mathurite so ni ndi na gwe gitetera kihoto kiake kia mwananchi ule we haria kithi kugu ni kiria ni ndienda kuigua BBI ni uke tutirarega no the interest of the common mwananchi the interest cia mundu ule haria thi the interest cia mundu ule haria wa nduthi the interest cia mundu ucio we hau we na probox na sienta yake ndarenda guthikuya niki ari hau have they been taken into consideration? No titoiguage haha jenga tondu we no worurire bururi uyu andu magikurega ati ukamenya gacira karia kahuthu ugututwarira gacira kahuthu ga gucenjia gatiba tinigetha wire andu moke maikare thi haha Nairobi makuhetukie that will not happen. Tareke ngure jenga ndakura atiriri ni ndirari kuo tamwe wengi na ndirimire ndiragia ta Wanjiku na tu ndionire maisha na magwikara nja mundu no survive na gaikara wega
na maica magathi na mbere because to ũndũ ũmwe andũ matitũragĩra ũndũ ũmwe but I want to tell you haha Wanjikũ niĩ ona ngwenda nginya ũnjarĩrĩrie gũkũ kwanyu atĩ mũndũ ũrĩa hĩndĩ ũgakorwo akĩrũa na BBI no seriously ona kwĩkana korwo kwa itĩ cigakorwo cigĩthurano njĩrwo ngũte gĩtĩ gĩakwa gĩa kerĩ nĩ ũndũ wa kwaria na BBI niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte no ĩno Michael na nĩ ndĩrenda gũkwĩra haha ĩno ngũthiĩ nginya ũnjigua ndĩ Nyandarũa anybody who cares to listen na ndaigua matiranginyĩra wega ngamwetha ũtukũ mwena professor regai hei nafasi njarĩria andũ aitũ because I want to tell you this andũ aitũ arĩa tũraigua no tũraria haha ndikwenda emotions kana no hiana kana no tahiana kana no ũraigire kana no ũtaraigire ona no uge na wĩiguo ona mũthuri we ũkĩigua gwaku nyũmba nĩ kuonania wĩ mũtongoria in your own right na mũtumia ũgĩthiaga kanitha no gatongoria no getwo mũtumia wa woman guild no kaiguo listen there are no emotions on this thing gũtirĩ emotions ndĩrenda tũgathi nacio tũgĩthoma nyamũ ĩno mawĩigui tũgĩthoma nyamũ ĩno nĩ ũgathoma ũguo ũkamba kũhũra mĩaka ĩngĩ thate gũka ugakorwo kiuria ati rũrĩrĩ rwitũ rugakorwo ha hindi yo ni tugakorwo twi handu hamwe na ni ndirenda kwariria rũrĩrĩ Njenga rũigwe on the issue of BBI mutikere kumenya mundu we mwena uriku haha ni mundu wothe utaka articulate issues coffee itu majani maitu kahua gaitu iria ritu andu ajua kari itu infrastructure ka nĩ njĩkĩre twanjie kuigua ni andu ati ni mari group anga maraima uthutha anga maraima uthutha na wona amuria ati tambe utige mheshimiwa tambe utuhe ndeto cia BBI akaiga icio ri ng'ania ni athomete ithu tirathomerwo BBI ithu ni turethomera BBI ona gatiba twagithomeirwo atungatĩri tandikĩrĩrio ũrĩa ndamera rĩu atungatĩri rĩu nĩ hĩndĩ na Ngai aigaga igũrũ kuroragwo andu arĩa mahetwo cheo nigetha ma communicate tondu kwĩragwo mũtongoria wothe imaga igũrũ kwa Ngai nĩ kwa ndũgĩkorwo harĩ yo position inĩ atĩ ũgakorwo ti Ngai ũgwĩkĩrĩte na inyu anake anduthi nginya maciamani manyu mũthikĩrĩrie haha gũtirĩ emotions na haha gũtirĩ gũthomerwo BBI ni ithu turethomera line per line githũngũ kĩaritũha mũno tũgũthiĩ tũcarie atabania metagwo atabania matũ translate na Gĩkũyũ nigetha tũmĩthome ĩkaingĩra ũrĩa mũndũ athomaga BBI akaigua nĩ aingĩra ũkaigua biũ nĩ wanyita nĩ atĩa kũrerwo no ĩno Njenga tũtirathoma na emotion na tũtirathi na emotion kana no ũraima thutha na tũtige na ndĩraiga atĩrĩrĩ Njenga ĩno ĩraiya power ndakwĩra even of social media ĩno ũrathoma ati heshimiwa kana we umete Kirinyaga kana umete Nyeri waigua nie nyumete Kiambu ngeria kindu gitara guteithia we wi Kirinyaga kana we Nyeri ajia gwetherera namba yakwa cikoragwo namba cia tongoria ci all over mutharikire mwambe munjige thi mwambe muge we ndure mutongoria wagirwo ukorwo akirugama handu na articulate issue ya Mũgĩkũyũ we wi mundu aria meragwo metagwo atia ngunda ngoku metagwo atia ngunda ngotume ithu ti kwenda andu tacio hĩndĩ tugukorwo tukiaria atiriri issues to do maundu megi andu aitu haha turathi tuhikũrĩte maitho ũguo na gũtũgũikarĩtie ũguo ta mbara ũguo tũikarĩtie ũguo gũthikĩrĩria atiriri what is our interest na nĩkĩo ndĩrera jeshi atiriri andu aya marĩkia gũka makĩingĩra entry makoraga jeshi wona muona andu muthikĩrĩrie ũguo mucoke muge atiriri interest yakwa ni ndwarithagia boda ta njĩra ĩrokĩra barabara ĩno ri yani tukwamba kunyita kuheana ite kure iguru kamwira barabara-inĩ icio citũ ciroretwo na tutige kuga ati ite ici nicio ciguka ati kurehe kiundu kĩngĩ no nĩkĩo ndakũra atiriri tuikare thĩ twĩ sober twarie twĩ sober we strengthen our institution tuongerere policies iria cirahota guteithia mũndũ witũ na ngwĩrire tene na nĩgũtinda ngĩcokera point ĩno Njenga nona jeshi ĩno ĩrũgamĩte gũkũ ũngĩmĩhũnia haha mũhuko ĩhote kũrora twana na mũtumia ona matingĩenda kũmenya no ũrathamaka ona mangĩũria no ũcio uma haha akugaga atĩ ũhoro ũcio ũgathirĩra haha tondũ maũndũ mao nĩ marore andu maragia nĩ kuiga tondũ nĩ ũkarora arĩa maigaga serikali saidia makorwo makirira tondu ni marĩrire na kũrĩa gĩcagi-inĩ ta kĩnjĩrĩ atirĩrĩ acoke akorwo mũndũ tu ũramũthura we Wanjikũ wathirire tene kuisha ũyũ akauga mũndũ gwĩtwo Njenga Kũng'ũ akauga what Honorable Alice is saying is very true. These regional positions are meant for political losers and has no development structure. Kenya needs institutions with the aim of changing Wanjikũ's life. Njenga Kiruga Thuku is right. There is a lot of hypocrisy on the issue of BBI. Let Wanjikũ decide on the issue of electing the president. No kiuria ni atiriri Wanjikũ ni gukinyirwo ni uhoro atuike ni wako decide Wanjikũ agikorwo
punguza mzigo erokire ona Wanjikũ ndanamĩona na ritho ri twathire kuo ithuĩ twekire Wanjikũ araga kũmĩona Njenga rĩ arĩa marĩ kuaya rĩ marakĩambia kũmĩrebania thĩ aca no nginya ngĩarebanirio Njenga BBI no ri ona yarutwo tondũ nĩ kũrutwo wiki ĩno actually nĩ ndona wiki ĩno text haha nĩ kũrutwo either Wednesday kana Thursday twĩ hamwe nĩ ndĩrona ũguo ĩkĩrutwo rĩ ũkinyĩra Wanjikũ tarĩu kũrĩa gakorwo haha tarĩu ithuĩ twekire nginya public participation no ũhoro wa marĩ harĩ handũ hakinyaga tarĩu ni Wanjikũ wa kũrĩa gwitũ athurĩte nigetha kũndũ kũmwe atangĩkinya rĩ trust ye wahete ngathie ngacira ciro utangĩmwĩka atĩa utangĩmũhinyĩrĩria nĩtũranyitana Njenga no rĩu ndĩrakwĩra rĩu thĩinĩ ũrĩa mũnene mũno bwana Njenga rĩ rĩu nĩ ũrona mũndũ agoka agathiĩ harĩa mũcemanio wa ODM akauga mwathura ũyũ riboti ĩyo ĩngĩ tũrarehe nĩ ya BBI what is that ithuĩ turauga atĩrĩrĩ bwana Njenga ũthikĩrĩrie Njenga ni na nĩngwĩrire ni kĩrĩa ndĩrenda kuona tarĩu ndakwĩra terminal-inĩ ĩno yakwa ĩhaha ĩno ndĩrakwĩra ya kũrĩa gwitũ rĩ ndĩna training nginya ya andũ acio a nduthi right macio nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũreka atĩa tũrenda ithuĩ tũrenda kũigua tukaruta mbeca citũ cia photocopy bara ici ũigua Njenga bara ici iraumĩria andũ kũrĩa tũmacani-inĩ tũrenda kuona irongererwo mbeca right nĩgetha gũtige gũkorwo ti ũhoro wa kuongerera mbeca cia tũbara twa kũrĩa thĩinĩ tũtarace tũu ciana kũu ikĩringa tũrarehe thĩna tũsupportwo na mbeca Wanjikũ nĩ akona nama BBI no ndakwĩra ũguo raigua Wanjikũ ũyũ wa mũthĩrĩ ũyũ Wanjikũ ũyũ twĩnakĩo mũthĩrĩ kana agakinyĩrĩrwo nĩ kamukinyĩrĩra ndakwĩra atĩrĩ Njenga no ũrandĩkĩrĩrio ici ũrathoma haha ndakwĩra atĩrĩ werĩ ndaiga mũndũ wothe wĩ position-inĩ ya kũmenya nĩ atĩa rĩ we Njenga ũgacoka mũhuko ũrute ngiri yaku ũkĩinũkĩra gacĩra karĩa gakuinũka kwanyu rĩ ũgathiĩ ũkĩheaga jeshi nyamũ ũgacoka werĩ ũgeka summarize in point form na mũreke ndĩkie point ĩmwe haha njenda point yakwa ũkona point ithano njenda point yakwa haha yũre ha point ndĩrenda kũrĩkia haha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tarĩu nyamũ ta ĩyo nginya ya Aukot tũtinamĩũthĩte tondũ nĩ njega no ndũngĩũka ni kiugo gĩakwa kĩarĩ kĩmwe na ni nderire Aukot okire nginya assembly itũ ni ndamwĩrire arĩ hau ndimwĩra nĩ ũgeretie no tũtingĩtĩkĩra gũsupport ũguo mũraigua tukiuga ũhoro wa BBI atĩ county ĩna andũ 100,000 wathiĩ wamĩoya wamĩnyitania county ta ya Kiambu ĩna andũ milioni hakuhĩ 2 wamĩhe mbunge rĩ ũmĩigananie gũtingĩhotekeka kama ũguo no marenda kũiganania ũguo rĩ ũndũ wothe reke ngwĩre bwana Njenga ũrĩthiĩ ũtuĩke nĩ ũrahinyĩrĩria Wanjikũ out ũcio gũkorwo rĩu rĩ koguo rĩ no rĩu nĩ wamenya andũ arĩa ũrĩa mekaga nĩ tondũ ũrona ũmũthĩ ũyũ andũ mararũgama mũndũ agathiĩ na interest ciake akauga andũ acio marabinga BBI nĩ president marahũra excuse me ithuĩ gũtirĩ harũ tũngĩhũrĩra president na niĩ njokagĩra Njenga na ndaugire na ndũraga haha ngwĩraga na niĩ kũrĩa guothe thiaga nĩ thiaga njugaga ũguo president nĩ thurĩtwo na kĩama gĩake president niĩ ndirabatara gũtarĩria ũhoro wa president nĩ mũndũ niĩ ndĩmuona atarĩ mũthure kũrũ twathiaga na gũkũ mũkũrũ-inĩ nake I'm very humble man tũrethamba moko ũguo tũkarĩa gakima ka mboga niĩ hau nĩ hatũmire ngoro yakwa imwende niĩ ngoragwo nyendete president Uhuru ĩkũmwenda kuma ngoro ndĩmũrani mũgethamba mũndũ ũyũ nĩ mũndũ very senior ciarirwo State House mũrethamba moko mũkarĩa gakima ga tũboga ũguo na moko you know it's always a humbling experience koguo ithuĩ rĩ inyuĩ tũmere tini mũgũtwĩra inyuĩ mũtingĩtũthomithia kwanza amwe matũraga marumaga Uhuru makiugaga nĩ akuohwo koguo ithuĩ tio magũka gũtũthomithia how to respect the president na nĩkĩo wonaga andũ amwe itũ rĩ tarĩu rĩ maugaga atĩ nĩ gũtangatanga no igua na makĩandĩka ũguo no tarĩu ona wiki ĩno ni Saturday ngakorwo kwa mheshimiwa Wangari Githigiri niki ngĩka Thanksgiving yakwa rĩ mheshimiwa Wangari arĩ kanitha witũ ũrĩa njiarĩirwo right na kena pension githĩ ndigũgĩthiĩ koguo andũ arĩa metuaga amwe magetwo nĩ maramenya no ithuĩ matingĩtũthomithia ũrĩa tũkwe president gĩtĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Njenga wanjũria atĩ kana Wanjikũ nĩ agũkinyĩrwo nĩ nyamũ ĩno BBI kana nĩgetha amenye nĩkĩ gĩ thĩinĩ ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩ bata na mũthikĩrĩria tũiguane ta wewe mũciĩ ũrathikĩrĩria we wĩ nyũmba ũngĩhota kwarĩria andũ a broti yanyu na me broti
ati Njenga gutiri kindu kiega ta kwendia kindu kiumite na ngoro kuma ngoro-ini gutiri kindu urenda Njenga we ndurenda ati kuma guku kwa Inoro ati uthi kundu kungi uri uroka go haha no waima guthi kwendio andu akwanyu ndirakora taru tondu tania ukanjiguaga ndiri muru na gutiri giti gia account ndirenda because of the interest na gutiri kindu kimurio to kiumira guthi gwika kiundu ni kwirutira ngoro na mai na thakame photocopy ugakopia ati kanitha andu makiingira kanitha oguo urona mutumia ikia rivoti kibeti athie kamithomere mbere na ndakura igukinya handu inyu mwoka ha mugatwita tukorwo twikite translation na Gikuyu nigetha twahe andu horo ukaigwa na ndirakura gutiga turi nyamu ino tagukinya na haha ni ndirenda ati ongiambiriria nguria ndirenda kumenya andu me mwena uriku wakwa ndi mwena wa Mugiku mundu uraria ruriro ndiraria ucio niguo mwena ndi na niguo ngurugama naguo nginya riria BBI ino ni ona ndikwenda gukorwo mwena wa mundu ukajuraga wi mwena uriku kakwira mwena wa Wanjiku uri tuthuraga ucio niguo mwena uria ndi atiriri no tukorio muthenya umwe o tore turego twathi iguru mundu ni account maundu maria mothe wekire withi ni Jehova na kuguku thi ni ukiragwo I give you an opportunity ungehotire kwariria andu ngiri waregire kumera uria kuri ni undu wake niki ni ura imagine Njenga na mbere twina milioni icio ithathatu iria cikirie kura twikirite muthenya umwe tukarega kumakinyira tondu arisi he gati aretha ni aretha gati ka gavana anga ni aretha gati gake ati riu ni ngakoragwo interest yakwa ndirenda kuhingica Mugikuyu tondu ndina interest yakwa ira ndirenda kuruga nayo nigetha ngoro kiria ndirenda muthikiriria we turari ugo turaraniria haha ni guthimira mukona ndire na interest yanyu ndagika imwe mukano na mukanjira on my face tutirakwenda we nduraiga uria turenda u niguo turenda rita riri witikire gukorwo niwe mdos aya angi niwe maguthikiriria atongoria mathikiririe Wanjiku wona mathi handu kerwo Njenga no yoka wega no waingira nao ona ahujia kanitha-ini guku tureragwo wona kuoneka ni Njenga ukerwo ni BBI ari andu makuigue andu makakumakira hau tigai gukira mumakira hau mumwira asa ndeto icio watuhe tuigwa tutingihota nacio nigetha we Njenga urege guthi kanitha icio ngi gu confuse andu ri wirirwo kanitha-ini wa mbere ungirirwo wa mbere tondu ruba ni guthiiri ni wora ndugacoka ku ringi kuhingica andu niguo ndiraiga kumire andu maramenya ni atia BBI ino na mathome wega na ni ndatitha ngicokana ni ngucokera ringi athikiriria gutire emotions haha my emotions kiundu kiria mundu okagira nakio thamiri ukanjia kuga thamiri yakwa ya njira pana thamiri yaku urorekana interest ya kana karia gaku kana interest yaku kana interest ya hari urutagira wira ni ndore hedake mwe tuikirie tugicoka tugiuka tukihana ta tugutiri hari ni nguria tiriri niki mungienda kionekane ge thiini wa rivoti ya BBI na geithio muno ni mundu gwitwo Edu santi sana akauga I like the lady, she has really changed my thoughts on the issue of BBI akauga saluta uginake mundu gwitwo Waithira wa Toro akauga Njenga the panel gatheo ya ruriri igeithio muno muheshimiwa Alice ni asira wega muno ni tukwenda atavanie agatutaurira na taurire ruriri rwitu uhoro wa BBI ucio ungi akauga ugeithio muno akauga ugeithike muno ndaithika pio na akauga nima nimathikiriirie na nimarenda kumenya ugokari macinani kumahe uhoro wa BBI yauma goka nginya kwanyu toguo tugathi guothe ino tukuriuga Njenga tabarira yake muri nitucoka nitukurania niki giki tukwenda ikorwo gi thiini wa rivoti ino maraimita Building Bridges Initiative ni haha meko makibuild bridges na ni atia mekwenda gwika twero ina point kenda na point ici nicio andu mathikiriirie muno bamenye uria marakienda na bururi uyu reke tuikirie tucoke kaida tari kunene